gikaru kia Deputy President wa bũrũri wa Kenya itura ria Karen Nairobi kuria turagia na miario imwe kwa imwe na munini wa mutongoria wa bũrũri tukiarĩria muno maundu maria mahutĩtie gĩcigo gitu gĩa Kĩrĩma kana Mount Kenya region na tugakorwo tukiamũkĩra ndũmĩrĩri ciaku kugerera 20014 kugerera nenda cia Kameme TV oro hamwe na nenda cia Kameme FM. Your Excellency tugakunyita ũgenio rĩngĩ na tugacokia ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo uri hamwe na ithuĩ na gũtũhe mathaa maku na kũnengereria andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya ndũmĩrĩri iria matanyĩte mũno gũthikĩrĩria kuma kũrĩ we kuona atĩ rĩu kwa ihinda rĩrĩ nĩwe ũkĩrĩ na gĩtĩ kĩrĩa gĩkaru gĩa ũtongoria thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya na mũgambo wa mũthamaki ukoragwo uri wa bata mũno hĩndĩ ĩrĩa ũgũthikĩrĩrio. Tugicokereria Your Excellency nĩ ngwenda tondu nĩ kũragĩire na riboti ya NADCO rĩu nĩ yumĩte na ĩkanengererio mũtongoria wa bũrũri mũkĩrĩ hamwe nake na mwareheirwo riboti ĩyo nĩ arĩa maragĩtongoragia mĩario ya NADCO. Hihi we ta munini wa mutongoria wa bũrũri ũyũ ndũmĩrĩri ĩyo ũmĩamũkĩrĩte atĩa na hihi waikia maitho kũrĩa thĩinĩ ũramĩona atĩa? Thank you muno bwana Kĩengei. Nĩ ũhoro wa mariboti ĩyo nĩ yarehirwo na tũkĩmĩrora na nĩ njega. Hau mbere-inĩ kĩanjĩrĩria ndarĩ na nganja tondũ Mũgĩkũyũ augaga mũndũ wanarũmwo nĩ nyamũ njirũ onaga nginya nyongo akora. Mũgĩkũyũ agacoka akauga mũndũ ndaikagia kara harĩa arũmĩirwo. Koguo rĩrĩa President William Ruto anjĩrire nĩ magũcira na Raila nĩgetha bũrũri ũhorere na wagĩre ngĩkĩtĩkĩra no ndarĩ ona wasiwasi tondũ twarakĩona maũndũ maingĩ na ngaigua ngunyĩrĩrĩ tondũ ndiamenyaga ũhoro ũcio rĩrĩkĩra. No rĩrĩa gwatuĩkire kwario na kamĩtĩ ĩgĩthondekwo twaria na President tukiuga kamĩtĩ ĩyo ĩthio nĩ Mheshimiwa Kimani Wa na gavana wa Embu wĩtagwo Cess Mbarire ngĩiganĩra tondũ nĩ ndĩmehokete na nĩndamenyire nyũmba itũ ndĩngĩhatĩrĩrio marĩho. Kotio marĩho nĩ ndingĩarĩ na wasiwasi tondũ ndamenyaga acio nĩ andũ mendete nyũmba ĩno itũ na tũtingĩhatĩrĩrio marĩho. Rĩrĩa riboti ĩrokire ndĩronire ĩ njega. One, kuga tũrĩkie ũhoro wa IEBC nĩgetha IEBC ĩcoke yanjie kũharĩria gĩthurano kĩrĩa kĩroka. Namba 2 na mũno makĩria kũgaya icigo cia mbunge. No ithuĩ gũkũ gwitũ gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ tũhatĩrĩirio mũno tondũ icigo citũ cia mbunge nĩ nene mũno. No mbeca ikĩgayo tũheagwo mbeca cia CDF cigaraine na andũ arĩa angĩ. Koguo twĩna constituency citũ nyingĩ mũno tũrenda igayo. Constituency ĩno ĩ haha ya Ruiru ĩkwenda igayo maita matatũ. Constituency ya Juja nĩ kwenda igayo. Constituency ya Thika nĩ kwenda igayo. Constituency ya Kĩharũ. Constituency ya kũndũ gũgwĩtwo Kieni. Kieni nĩ 52% of Nyeri na ĩna andũ aingĩ mũno. Gũkũ Embakasi gũkũ andũ aitũ marĩ Embakasi North nĩ gũkwenda kũgayo. Kũndũ gũgwĩtwo Kasarani nĩ gũkwenda kũgayo. Kũndũ gũgwĩtwo Roysambu. Koguo niĩ nĩndĩrakena nĩ riboti ĩyo ĩcirwo na ĩcirwo narua tũthondeke kamĩtĩ ya IEBC yũke yanjie kũrũnga mĩhaka. Tũcoke tũgitĩre icigo citũ cia mbunge iria ciatuĩkĩte nĩ ikũrinwo itirĩ na andũ a kũigana. Constituency ya Othaya, ya Mũkũrwe-inĩ, ya Mathioya na ya Kangema. Koguo njuge riboti ĩyo nĩ njega. Namba 2, ĩno ũndũ ũngĩ mwega nĩ atĩ ndĩrathondeka gĩtĩ kĩa mũnene wa mũng'ethanĩro. Mũnene wa mũng'ethanĩro athiĩ mbunge aheo mũcara, aheo aruti a wĩra kũmwĩkĩra research na agĩ harĩa arĩaragĩria nĩgetha rĩrĩa kwagĩa ũndũ ũtaramakenia handũ ha gwĩkĩra thuburia mũtwe mathiĩ bara gũthũkia indo cia andũ na kwananga indo cia andũ arĩrie mbunge athikĩrĩrie ũrĩa arauga na ningĩ arore thirikari nĩgetha maũndũ marĩa hihi tũngĩkorwo tũtareka wega ithuĩ kana thirikari ĩrĩa ĩgoka ũgakorwo na mũndũ wa kũng'ethanĩra na thirikari na njĩra ya gĩtĩo nĩgetha ndeto ici cia kumĩria andũ barabara cia gũthũkia indo cia andũ na maandamano ndeto icio ikinye mũico.
koguo nie maundu macio meri ngona ni mega giti giki kia Musalia nakio gikindirwo gatiba-ini na ni wega nigetha thirikari ona igithondekwo andu magakoragwo na choices nyingi cia kurora nigetha Kenya ino tondu ikabira nyingi muno nigetha andu mahote kuiguithania ugaikorwo na munene hau deputy president akauma hau prime minister akiuma hau na ona hau mbere ri riu ithuĩ tukiri na president William Ruto na niwe tunyitite mbaru niwe tukwara tunyitite mbaru no miaka iyo ya mbere na kuu ri kaundu kau no gatuteithia tondu na ithuĩ no tukihote gukirora hau na tukirore hau twaringana na ithuĩ tugaikara wega ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa kaundu kau nĩ karangeria ti koru nĩ kega reke gekĩrwo na bũrũri ũhorere bũrũri ũthiĩ na mbere na niĩ rĩrĩa ndonire ĩyo nĩyo riboti nĩ ndaigarĩire tondu ndeciria hihi nĩ maũndũ mangĩ tondu kũrĩ maũndũ mangĩ twakĩonete na hau na thutha mũndũ agoka na njĩra ya ngungo agatuĩka kĩrĩma andũ marendanĩte makahĩtania andũ maraikarĩte wega makagĩa na thogothogo no to rĩu tũtionete maũndũ macio ri tuonete maũndũ mega atĩ riboti nĩ ĩrokire yarĩrĩrio ĩtũkio nĩ mbunge ĩtuĩke watho ningĩ kĩndũ gĩtagwo CDF ĩkĩrwo gatiba-inĩ nigetha mbeca icio cia CDF nĩ njega nĩ iteithagia mũno matũra maitũ na ambunge nĩ marutaga wĩra mwega mũno nacio na nĩ ngwenda kũmacokeria ngatho tucoke turore nayo Senate ĩtĩkĩrio ũhoro wa oversight ĩteithĩrĩrio ĩkaga oversight na ũhoro ũyũ wa atimia naguo ũhoro wa two-third gender rule koguo riboti ĩyo niĩ nguga nĩ njega na ndarĩ na nganja hau mbere no rĩrĩa yaumire rĩ nganja ciakwa igĩthira na ngĩmĩtĩkĩra na ngoro ĩmwe na nĩ ngwĩra mbunge mamĩsupport ĩhĩtũke ĩtuĩke watho nigetha tuhote gũthiĩ na mbere kuri andu mangĩreciririe kana mangĩratanyĩte ũhoro wĩgiĩ one man one vote one shilling nĩ ũkorwo ũkĩbicha thĩinĩ wa riboti-inĩ ĩno o ta ũrĩa ũhoro wĩgiĩ itĩ cia opposition na prime minister irakorirwo ikĩbicha direct gĩthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri riboti ĩno ĩkĩrutithio wĩra ikorwo itihithĩtwo how boundaries kana ũhoro wĩgiĩ gũthũrima mĩhaka no ikorwo outrightly nĩ igwetetwo atĩ one man one vote one shilling ĩkinyanĩrio kaundu kau ka one man one vote one shilling rĩ korwo nĩ kararĩho kangĩrarĩ kega unfortunately gatikĩrĩ ho no ti gũkiuga atĩ ndeto icio itigũthiĩ na mbere na kwario no tũgũthiĩ na mbere na gũciaria nĩ wega one man one vote one shilling nĩ kĩndũ kĩega tondu indo nĩ cia andũ na indo igayagwo na ũingĩ wa andũ twaria ũhoro wa ma nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩramata indo nyingaingĩ iratwarana na ũrĩa tũiganaine na nĩ njugaga nĩ ndĩronire andũ angĩ mandĩkĩte ngathĩti mũthenya ũngĩ gũtũcambia magakiuga atĩ ũtuĩria ũrekirwo atĩ ũthuthuria atĩ Gĩkũyũ nĩkĩo kĩingĩ mũno thĩinĩ wa thirikari na rĩu ngakĩũria ona gĩakĩingĩha thĩinĩ wa thirikari rĩ hatirĩ mahĩtia tondu ona gĩ population no ithuĩ aingĩ ona ũngĩthiĩ kamĩtĩ nĩ ithuĩ aingĩ andũ acio magĩrĩirwo meke ũthuthuria kamĩtĩ mauge Gĩkũyũ nĩkĩo kĩingĩ kamĩtĩ mauge kĩhingũrĩrwo gĩkĩinũke nĩgetha andũ makĩiganane andũ matingĩiganana andũ magũikara na ũingĩ wao tondu ũguo nĩguo bũrũri ũhiana koguo rĩ o ũrĩa tũrĩ aingĩ rĩ noguo andũ marĩ aingĩ mawĩra-inĩ namba igĩrĩ rĩ hatirĩ thĩna wĩho andũ aitũ mena itĩ tondu nĩ twakĩhũrire kura na tũkĩhũra kura nyingĩ na no nginya tũgĩkorwo na kĩgĩna gitũ thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa twathurire na niĩ nĩ ũcio nĩguo mũrũgamo wakwa na nĩ ngeretie mũno kũrũĩrĩra nyũmba ĩno itũ gũkorwo atĩ kura citũ ciĩna bata atĩ kura iria twahũrire nĩ irarũgamĩrĩra thirikari-inĩ minister twĩna ma kũigana PSS twĩna na ngacokeria president ngatho no kũhe ũhoro ũcio gĩtĩo atĩ nĩ twamũnyitire mbaru nĩ twamũthurire na njĩra nene ona ithuĩ twĩ thirikari-inĩ yake hatirĩ mahĩtia na nĩkĩo tũgũthiĩ na mbere kuga tũnyitane tũkorwo tũrĩ aingĩ nĩgetha ona hau mbere tũkorwo tũrĩ aingĩ gũkĩra ũrĩa tũhiana ũguo ngwenda kwĩra andũ acio maruga tũrĩ aingĩ thirikari-inĩ bado nĩ tũkũingĩha mũno makĩria tondũ tũrebanga na njĩra nene mũno ũrĩa tũrĩkoragwo tũrĩ aingĩ hĩndĩ ciothe tondu ona ithuĩ tũrĩ aingĩ gĩ population na no tũkwenda nakuo kũrĩa tũrahinyĩrĩrio kũrĩa city mortuary tondu ũngĩthiĩ kuo nĩ ithuĩ aingĩ mathiĩ kũu moe riboti andũ arĩa me kũrĩa city mortuary kũu gũtirĩ ũndũ mangĩka tondu andũ matingĩkĩrio kaĩ no makĩandĩke tu kũmenyeke nĩ arĩkũ marĩ kuo aingĩ no matige atĩ harĩa tũrateithĩka kuga tũrĩ aingĩ no harĩa tũhinyĩrĩrĩkĩte rĩ matiraria nĩ maragie harĩa tũrĩ aingĩ tũgĩteithĩka
ona hala turahinyirika kametera kuria kungi makauga turi waingi gwakimenya turi aingi kungi guothe uriga maybe na njire mwe kaneri ingi mundu gwitwo Mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa na Cecily Mbarire ni makomire hanini tondu ni marekire kagacira kaundu kau kai gukorwo akionekana thini wa ripoti ko makomire gatiari agenda ini ya maundu maria maragiririo ndui ni athondeketwo agenda ya maundu maria makwaririo koguo ri ona agenda yo ni yagiririe gutonywa ikirema tondu ndiari ho agenda iri koguo ngucia no kaundu kari thondekirwo agenda ingi no kaundu karenda kwaririo no kaundu karenda kwaririo kaundu ka one man one vote one shilling kaundu kau no karenda kwaririo so kiuria kiria kihaha Mheshimiwa kiria gitu kia Mount Kenya thini wa report iyo niki muno ni ati IBC constitute ni very important in Mount Kenya muno cio ni hotani muno hari ithwe tondu ni tukwenda icigo ici citu cia bunge irengango nagetha tuhote kugaya kigina kia bururi kaundu kau niko hari ni kabata muno na baigire giti kia munene wa mung'ethaniro gwikirwo gatiba-ini ni kiega tondu riria kwagia mirurungano indo cia andu Mount Kenya ni cithukagio tondu Nairobi no ni ithuĩ twikuo koguo kono kugie na njira ati gutikagia mirurungano ati indo cia andu itigacinwo indo cia andu itigathukio ucio ni hotani munene muno hari andu a Mount Kenya ni andu a biashara tondu hindi yo yothe kurarunganago indo iria ciothe ciathukio ni cia andu a nyumba itu maundu macio meri ni nguona Mheshimiwa hindi iria kwari na BBI andu aria mamiraga moigaga ni tondu ni iroka guthondeka iti na no moige still vote ino ya Nadco hamwe na maria mangi no yathondeka iti so what's the difference? Well, BBI kiria giatumire gwe ni kwendio na githuri yari na maundu maigana na mega na twaguga atwaranirie kwari maundu mega muno mendagwo maranirio andu maiguithanie kwaraniria ni kwendana no ndora mamitindikaga na githuri makauga tukunywa ta queen ni ona ri nduru na mwandu matiendaga kwenderio guoya andu ni andu very independent kwa zaidi andu a nyumba ino itu yu gutiri mundu ungitwira undu na githuri ithu turi andu akwaririo kahora na gitio turi andu mena indo ciao na turi na andu merugamiriire riu ndeto yo ya BBI kwari maundu mega muno thiini wa BBI na mangi moru ko ni metikirire twaranirie maundu macio tungiangirikitio kahinda kau no riu na mwana mamitindikaga na githuri na kwihura githuri no nginya mpende musipende mukunywa ta queen ni ona nduru na ithu tukiuga bana tutikwenderio guoya tutigwathirwo kindu kia hinya andu ni kwaririo maragirio koguo ko ni kwaranirio hari maundu mega na maundu macio ni tungiahitukirie no ni undu wa andu kwa kwaraniria nikio kwaraire na kio rona ni ngiwa andu mararirie kwaraniria ni kindu kiega na ni tuthi na mbere tukiaranagiria kwagea gathina tukaraniria tugathondeka report ino ti muthemba wa handshake tondu ni kurerwo uguo riu dionete dalili cia handshake nyonete riboti iri njega na ndirona nduraka wa handshake no agikorwo hihi no ukiendekana ikorwo iri kuo ri no tukione na tungikiona ri ni tugukiuga ndingiona undu tari mwega ri no ni gukiuga ni ngugua coro njuge ha tirathio wega ha ni hega ha ti hega undu wothe ungihatiria nyumba ino itu ndingiona ri ni nguga so far so good tuthiete wega muno tionete undu uratuhatiriria andu aitu ni maroretwo maundu mao biacara citu nirathio wega so far president tutwarite wega muno na gwenda tuthie na mbere uguo na ndikuona hena thina no ungikionekana no tuoneka hena thina ni tukwaria na no nie ngiaragia ngoro yakwa njaragia cararuku muthenya barigici no so far tuthiete wega na ningenete kuri andu marona ta wagirirwo gukorwo ukiamiriria kana ukienderea horo wigie bara ino ya one man one vote one shilling wambiririe we mwene ta deputy president nigetha moke magwikire hinya tondu amwe twaraniria na moroiga kuria bunge bara ino ikoragwo inditu muno makiria na mageria comrades igoka ikarehe thina na makaga gukorwo mena support iria mangienda tondu maundu mangi mothe mari BBI ni maroneka makinyanĩire we ta mundu uria munene muno kana ta mutongoria munene muno thiini wa Mount Kenya ni wihariririe kwambiriria bara ino nigetha andu aya angi methutha kumakunyitirire ni ngwira andu akwa tucire tondu gutire mundu thiaga bara ari wiki onoko ndio mutongoria ndio muthuri na ni ngwita andu akwa twaranirie nigetha tumenye maundu maria matwigie maria tungienda gutindika kahinda gaka ndiho ni mariku na ni njajitie miario muno na andu aingi muno
ona etagutangagwo ni ndiraria na andu a nyumba itu nigetha makandara makanjira haha ni tuthiete wega haha ni tuthondeke haha ni tutige haha ni twikire mukaso muno koguo no tukwararia na mbunge itu ni tuciraga muno ni tukwaria ni tukuiguithania ni tukumenya uria tugwika ningi riu tutigikiandirira maundu maitu ng'ang'a-ini kuri mara tukiaragia thutha wa hema kuri mara tukiaragia twi ndutu nigetha tugagicira nigetha tuiguithanie koguo no tukwaria na timu yakwa nigetha tuiguithanie maundu maria tukwenda gutindika. Okay, turorete utiriha muthikiriria witu reke your excellency turikie na kaundu kuretwo kiaria muno kaundu ka na nwaga gweta kaundu ka unity urumwe wa nyumba ino itu ni waigite ni ukugeria gukinyira nginya aria mari thiini wa mung'ethaniro ni uhotete kana ukinyitie tuthiete muno gatonye nyumba ino itu ni njugite na ni ngucokera hinya witu ni urumwe witu na wingi witu na nikio rona ngiuga ciana ici tu imenyererwo muno tondu nyumba ino itu ingikundera no tukorwo twi hatikaini nyumba ino itu turikaraga twi thirikari-ini na twina hinya thirikari-ini gukorwo tukiaria kimwe na gukorwo twendaine na gukorwo tugicira kimwe nyumba ino itu ni yo yathara ya kugayukana na andu aitu ni mohigire gatonye na ndiraririe thicio tondu ni ngugicario muno ni aguri na atimia ni makenete muno na makanjira kinyira hau mundu agacagua ikarokiraga andu aitu tunyitane ithuĩ ni tuĩ hathara ya kugayukana mwaka wa 1992 woka multipartyism ni kwaga umenyo twathire githurano tugayukanite andu a Nyeri andu a Kirinyaga andu a Laikipia andu a Embu andu a Meru andu a Tharaka Nithi na andu a Nyandarua makiuga Mwai wa Kibaki thutha akinyita kura 1,100 andu a Kiambu na andu a Murang'a na andu a Nairobi makiuma Kenneth Matiba thutha akinyita kura 1.4 million ciothe ciaringanirwo igioka 2.5 thirikari yari itu igithie twiroreire Moi akinyita 1.9 tukiurira tugikara nja miaka 5 na tukihinyiririo muno miaka 5 mwaka wa 1997 tutiohigire tugicokera mahitio macio andu a Murang'a makirakara makiuga andu a Nyeri mamathukiirie magicamuta Ngiru kiama getagwo SDP wathuritwo ambunge ya Murathe na Ndichu mathuragwo na kiama kia Ngiru ningiri makiaga guthura Mwai wa Kibaki uria kwagiriire kura citu ciario nyingi ningi igayukana Moi ningi agituhota mwaka wa 2002 andu ithu nio mohigire nio mohigire Moi arehete Uhuru wa Kenyatta agerie gutugayania ri andu makiuhira andu othe magicira makiuga tugikia kura gitu gikabu kimwe magithura Mwai wa Kibaki na kura 3.6 million kuma hindi yo ni tuohigire tutirwo maja thirikari mwaka wa 2007 tukiumbanirirwo ni bururi mugima 40 versus 1 no ni undu wa urumwe witu tuli ithuiki tukihota andu acio Mwai wa Kibaki agithie na mbere na gwathana mwaka wa 2013 ithuothe ningi tukinyitana tugiuka tugithura Uhuru wa Kenyatta Peter Kennedy ayo gakirugama akirwo tiga tuciraga kimwe tutikagaya kura citu anyitire kura 40,000 Martha Karua anganyitire agacigana makirwo bana turaikia kura gikabu giki tugithura Uhuru wa Kenyatta mwaka wa 2017 ningi tugicokera tukinyitana uringi tugithura Uhuru wa Kenyatta mwaka wa 2022 dongoretie tukinyitana 87% tugithura President William Ruto na angihota gutwika deputy president ni twi thirikari-ini ni undu wa urumwe wa kura citu ni undu wa kura icio citu na uingi wacio ri tukiona ma minister 8 ma PS 15 tukiona maundu maingi muno manene tondu twi thiini wa thirikari ni undu wa kwaria kimwe wira uria ndiraruta ni 87% yo ndirende twike 100% ndimecokaniririe icokie President William Ruto giti-ini no tukorwo twina hinya muingi ukirora twina guo kahinda gaka ni undu wa kura icio cikuongerereka tuhote gwitia iti nyinga ingi tuhote gwitia maundu mangi maingaingi ni undu wa kura citu niguo ndirenda kwira andu aitu atiriri tumenyerere muno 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 tutikae gukagayukana muthenya uria tukagayukana hatigakorwo ruriri tugatharario ta mai matheru gutiri mundu ugacoka gutuhe gitio gutiri mundu ugatwita metha-ini tuikare nake twarie thi
no tunyitanite gutire metha tutangeikara tondu twi hau na kura citu milioni 5-6 turi andu abata turi andu akuheo gitio na koguo nikio ndirauga tucokanirire na ni ndutite wira munene muno wa gucokaniriria ndikomaga na gutire mundu itararia nake kana wale wa Azimio ndikwenda kumenya no ni ngicokaniriria bunge aitu guthura kanini kega uri utanyendaga no tendaga William Ruto tukimutwara iara na twamutwarire kuona hinya wa urumwe witu kura citu tukimutwara tuoyete andu othe a Sabina Chege andu othe mari mwena uria wa Azimio othe ni twamacokirie nyumba itu na nie ndirenda kuhoya andu a nyumba itu ni maundu maria marari kuo mwaka wa 2022 nyumba itu turumanage tukiriaraga ta magui na turi andu a nyumba emo ni undu wa siasa ndeto icio nie ndikwenda gwaciona ringi na ndi mutongoria wa ruriri ruru ni ngwenda guthaitha andu aitu metikire tugithie mbere tugathiaga twi nyumba emwe ithuothe tugacira tukarikanira kuria tuguthie no kuria twatua ni tuguthie tugathie ithuothe twi kindu kimwe tondu maundu macio mari kuo ma guikaniria ciugo President Uhuru Kenyatta ni atwikirie ciugo nditu muno na ithuĩ tukimuikiria ciugo nditu muno na hatiarĩ bata na ndeto icio ngaigua cihotereirie muno tondu maundu macio matiagĩrĩirwo nĩ kuoneka nĩ twarumanaga tũgĩkanĩria ciugo na nĩ andũ a nyũmba ĩmwe andũ magĩrĩirwo nĩ gũcira kiugo kĩmwe na nĩkĩo waiguire ndauga mwaka mũhĩtũku nginya Uhuru wa Kenyatta nĩ mwana witũ aheo gĩtĩo na ndakanacokerio nĩ mũndũ na ndakanatengũrwo aheo gĩtĩo ta mũthamaki warĩ ho na tukimwira maria twanamwira matari mega aturekere tondu mundu no wakuhitia na kahinda kau kari karitu muno tamenya gatonye ndirakirire muthenya umwe ndireyuria atiriri kaya rikima gwathiite ati nyumba ino itu ma twahuranaga na turi andu amwe nginya tukaganira itio ndirakira gwo ngeyuria ngarora mbica ati maitu itu wa ruriri mama ngina no to muikagiria ciugo mutimia wari kariu ni undu wote ti uria wari kuo ni ndeto icio ndikenda gucigua ringi na nitukwenda kwira maitu icio witu haria ari aturekera ta ciana ciake tondu wari uteti muru itakwenda gukona ringi nyumba ino itu ndikwenda tugakinya hau ringi ati no twagire aciari aitu gitio ni undu woteti tari na kuriori uteti ucio no wathirire no ciugo icio ni nditu handu twana muikia njino handu twana mutengora maitu turekere ndeto icio mutigacigua ringi na tutigetikira na ndikwenda nyumba ino itu ringi yurage kiaga igakinya hau ni undu woteti uteti ucio ni kama wikare tuheane itio tondu ithuĩ tarurire ni turi mitugo yitu na maitu ndarumagwo na ndacokagerio no uteti ucio wari muru ugikinya handu gutiri ciugo iteranago na maundu macio ti mega na ithuĩ tarurire ni tuherete tondu ti wega tondu uhoro ucio no twagirie nginya kirathimo wakwa kuhia ciana itu gitio uteti ucio wari muru wa mwaka 2022 na niguo ndirenda riu uteti witu ucenjie wa nyumba ino yitu twaragie kimwe tucirage kimwe ona tungihitania tukaheana itio tutikana kinye handu ringi tukaganira gitio mundu wa nyumba ino yitu na ni njirite andu aitu wona mundu wa nyumba yitu akihitia ndukana mugiririe mbere ya andu na ni niguo ndireka nginya aya itu turutaga wira na thirikari kurio manjikagia ciugo na ni ndingi macokeria ndu riu ange macokeria ndimetaga ngamariria kamera nyumba ino yitu tutikarwe twi kindu kimwe na andu aingi ni makenaga muno nyumba ino ekirwa na uguo ni tumenyete na ni riu ndi mutongoria wa nyumba ino ni ngwenda kwira atongoria aitu othe haria mari matikanetikire gukarwa tondu andu aria angi ni makenaga muno tukiuganiriria tukirwa no hi makoragwo makihura no uguo andu aitu othe ni mamenyete na atongoria tondu ni turaria ni turaraniria gutiri mundu utoi riu tige ni aria matangimenya no andu kwanza ya riu agima andu aya makinyitie miaka iria ya kumenya maundu ma Gikuyu gutiri uriigua gicokerio uri ungi gutiri uriigua kiugiririo uri ungi tondu hinya witu ni urumwe witu na andu angi no makene muno mangeigua tukirua ithuĩ ene koguo nie njire nyumba yitu ni ngugeria haria Ngai akuhotithia ni nguikara thĩ na andu a kanitha ni ngwanjia gucerera athuri ngihoyaga kirira ngimoragia uria makwenda twike nigetha nyumba ino yitu inyitane ithereme
ikare iri kindu kimwe ikare yendanite tukorwo tugithii thabari imwe hindi ciothe na nie ni njui Ngai witu ni agututeithia na nie ndathikiriria andu aria manjaritie ndingikwira andu aria marandumira message ni aria matendaga kunjigua ni andu matutangiaraniirie ni oru maranjira mundu agacagua kinyira hau tucokaniririe ndukanareke nyumba ino inyagane wigitiini we niwe Ngai ahete mwe kahinda gaka niwe mutongoria uria wiguru muno ruriri-ini ruru ruriri ruru rungikora niwe tukoria rungikanyagana niwe twihokete atiri mundu ungi na gutire mundu ungi tungiuria kiuria we niwe wihoka kahinda gaka na wira waku ni gucokaniria ruriri ruru kuhakikisha rutikagayukanio ni mundu rurikaraga ruri kindu kimwe na ruriaragia kimwe na rutikaganira itio na andu aitu matikaruma nao ene marikaraga mateithanitie ni kurari uhoro wa Sagana 3 he mĩario ndĩraigua ĩkĩrwo atĩ Sagana 3 Limuru 3 nĩ ndĩraiguire acio no matitwarĩirie matitwarĩirie na biũ angĩkorwo mena ũndũ marenda rĩ bagĩrĩirwo moke manjĩre tondũ nĩ ningĩ rĩu mũnene rũrĩrĩ-inĩ tondũ ngingo ndĩkĩrĩ yahĩtũka mũtwe gatonye matingĩthiĩ makĩbange mũcemanio matiugĩte agenda nĩ ĩrĩkũ matikĩnjĩrĩte rĩu mũcemanio wa nyũmba nĩ ndingĩgĩta no ni mirango yakwa ni hingurite mathangenda guka kionia ngenda guka nie ndire thina mundu wothe uraria ugo turaria na murata wakwa na nie ndire na uru na mundu na gutire mundu wa nyumba ino itu ndingiruma kana njugiririe riu ni itwa ndiratuire ndarikia gwiciria ndiriikarire ndireciria ndirecurania na ndiratarwo muno ni athuri na ndirarithio muno ni andu a nyumba ino itu maranjira nyumba ino imoko-ini maku nyumba ino itu umimenyerere uhetwo mweke uyu ni Ngai kuhakikisha ati nyumba ino itu ndikanore na ndikanone uru na ndikagayukane yaragie kimwe nigetha tukahota guthii twi thabari imwe koguo ngwenda kwira acio marabanga mucemanio angikorwo mena idea ingiteithia cia nyumba ino itu murango wakwa ni muhingure moke twaranirie tuiguithanie manjiguithie twaiguithania tuthii thabari imwe nie ndi tayari na gutiri mundu twina uru nake gutiri mundu tukaruma gutiri mundu tukaugiriria gutiri mundu tugakania turithikagiriria mundu wothe na gutiri mundu tari kaundu angiuga na gutiri mundu tari kauge gake ni mirango yakwa ni mihingure na gutiri mundu itakwaraniria nake no excellency rogete ni ugucaria muthenya murianire buri na former president Uhuru Kenyatta muthenya ucio tabakicigo kia Mount Kenya no tuthina mbere na kuutanya ndaugire Uhuru ni mwana witu na ni mũrũ wa maitu na twatũraga nake mĩaka 17 twĩ ndũgũ mata tũkarĩanĩra tũkanyuanĩra tukĩhĩtania nake mĩaka ĩrĩ nĩ ũndũ ũteti ũcio mũru ũteti ũcio nĩ wathirire mĩaka 17 rĩ tio mĩaka ĩrĩ koguo rĩ ihinda rĩa Ngai no rĩo rĩega maũndũ maya nĩ merehaga na gũtirĩ na haraka tũrĩ o gũkũ na nĩ tũkenaga twamwona arĩ na hinya agĩthiĩ wega na tũkamwendera wega na tukauga Ngai amuteithie amumenyerere na ciana ciake cikare wega na agĩe na thayũ na tukamũcokeria ngatho ni maria mega anatwĩka na karia kanini angĩkorwo anatwĩtĩria tukauga gatirĩ na thĩna kau tondũ nĩ kanini tũroraga mawega tũtiroraga maũru koguo njuge maũndũ maya no kwĩrehe merehaga ke Ngai o kahora na tũracokeria nyũmba ĩno itũ na uno wa nyũmba itũ ndakĩrĩ wa nyũmba ĩngĩ koguo no tũgũthiĩ na mbere tũgĩteithanagia tũkĩaranagĩria na gũtirĩ mũndũ tutakwarĩria gũtirĩ mũndũ tutagũkĩra tũgĩciraga nake uhoro wigie atongoria aria me thĩinĩ wa kĩama kĩa kĩrĩa kĩ wathani-inĩ kana kĩa UDA kana Kenya Kwanza urumwe wao uhana atia muno makĩria tũkĩmũrĩka atongoria a Mount Kenya urumwe wanyu uhana atia tũrĩega andũ aitũ mekaga ũguo mathikagĩrĩria andũ arĩa makagia kura atongoria me meciria mao tofauti kũringana na kũrĩa mũndũ arokaga na kĩrĩa arĩaga na kĩrĩa onaga no atongoria Mount Kenya mũico-inĩ wa ũhoro harĩa mũico-inĩ macokaga kwĩ raia raia ĩno ĩrenda andũ manyitane ndĩrenda mbara na arĩa othe marĩrehe mbara gĩkĩ gĩtaro gũtirĩ ũgathurwo ndathikĩrĩria raia tondũ nĩ ngĩrĩthikagĩrĩria raia mũno rĩ raia ĩno itũ andũ mathikagĩrĩria raia nĩkĩo wonire andũ magĩtindĩkĩrĩrio gũthiĩ Azimio no atongoria arĩa othe magĩthikĩrĩria ũrĩa raia ĩrauga raia yendaga William Ruto mundu wothe warĩ mũgĩ agĩcoka kũrĩa raia ĩrĩ na agĩthurwo kahinda gaka andũ a Mount Kenya marenda ũrũmwe wa nyũmba ĩno itũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ marenda mundu wothe ũrĩthũkia ũrũmwe wa Mount Kenya arĩkorwo na thĩna mũnene mũno na raia na raia ĩno ĩrĩ hinya mũingĩ mũno na nĩ njũgĩ
na raia no itu ithomaga marua mari bacha na gutiri undu etoy no gikaigua andu aitu makirite hau ne hode toiri na igua gukiritwo guo hau ne ho kurikiire makirite uguo meroreire niki kirathie na mbere kurathie atia kuratwarana atia andu aitu maikaire atia hihi kurabangwo atia kuu mbere kurathie atia andu aitu makirite uguo meroreire na ngwenda kumera ni kwega na gutiri thina mahorere tuthiete wega president hau tutwaranaga wega turaruta wira wega na nyi ndionete thina ona kana matikage na wasiwasi kungigia thina ningamera na gutiri koguo njuge andu aitu atongoria ngwenda kumera thii muthikiririe raia uria rauga we ukori mutongoria wa guthurwo thii gicagi urie maituguo andu marauga atia urie mamaguo andu marauga atia urugame urie mundu wa boda andu marauga atia ni ndathikiriria tondu ni cugwiro andutaga ndi muthikagiriria muno nyumba ino itu irauga turenda kurugama twi kindu gike kimwe na tutingienda kugayukana tondu ngayukana ni tuona thina uguo niguo nyumba itu irauga koguo na atongoria ingi tutwaranaga nao othe noguo marauga uria raia rekate irauga maundu madicidagirwo ni raia ground na andu aitu ni ogi muno mahiana kanyoi na mundu ungiciria ati agikuya haya kana Meru kana Embu ati mati uria kurathie kana uria guikarite kana uria gugathie ni kuhenya ugikorwo ukihenia andu aitu gutiri undu matoi ni andu ugi na maikari uguo mohigite macio niguo maitho ni mbaka tene gutiri undu matoi ni nyumba njugi muno no makiri uguo andu meciria andu aya ni irimu no ni gukira makiraga magatumiria tondu ni andu ugi na koguo njire atongoria aitu reke tuthie tugithikagiriria raia uria rauga na maundu ma raia riria moka mukarehera president tukamaririria tugathondeka twaigua raia ikinugu na hau tugathikiriria tugathondeka twaigua raia igithikiriria ikadegeta koguo nie ngirikia ni kuga nie wira wakwa ni gucokanira nyumba ino na ndirenda tugithie mbere githurano kiu kingi nyumba ino tugaikiria president igana kwa igana arikie tamu yake arikia nyumba ndeke banga uria geciria gwika ate gwikara turie thire wake twari na gwa miaka 10 twarikia kuriha twakorwo twi free gwikora tukwe na nyumba ni gacira ikindu kimwe na hau ni hodi ati nyumba ino igacira ikindu kimwe na gutiri mundu ukamibanga kuma nja ni igacira yo nyene irikaniro riekwe no thire tondu twari naguo kuria thire ni kuriha twamwirire miaka 10 tukumuhe miaka yake 10 na tumuhe thayu ahote gwathana na ahote guteithia bururi na tumuteithiririe haria Ngai agutuhotithia arikie miaka yake arikia miaka yake nyumba itu ni gacira kiugo giki no cio ni wira wakwa kuhakikisha ati nyumba ino itu iriciraga kimwe na ndikagayukana na ni iriciraga kimwe nigetha nyumba ino itu ihete guthie na mbere ibangite na njira njega nitwacokia ngatho Your Excellency na tukwire ni wega tondu wa kuonera nyumba itu mweke rucini rwa umuthi your busy schedule na makiria ucamba waku hari gutigirira no wahonokia gicigo giki gitu hari minyororo iria twire tuhete ihinda inene ya kugiria tuthie na mbere ya unyui na wendia wa njohi thumu thiini wa gitaro giki gitu kia Mount Kenya tugucokeria ngatho ni kugia mweke na ithui twambiriirie na urugamiriri munene wa Kameme TV aria makiri guku matongoretio ni Kiumo Kameme FM ndirona our head of department Mwangi wa nyina wa Gatoto ndirona andikitwa mohoro Gikama wa Mwaura na Njogua wa Cira ndirona aria marugamagirira umemerekia wa nenda-ini Stacy wa Jiko na oia itu a thenema na oia itu a tabarira citu ndiramona mari guku tugacokia ngatho ni kuona umwe witu twakuheire producer witu arahuka Lydia Waithera amigwi na nituona ni ikaire wega tugacokia ngatho ni kunyitirira ndio tumakaine twega gukira ria mwari nake ngwici ya mutia murora wega tugacokia ngatho na ikarite wega guku kureika wega tumakaine ngwici kuria ni ndu wa kuroka riu maroka tene muno na tugacokia ngatho ona ni gutuhingurira murango na watwira guku tungienda guka kurehe mateta na miario iria ikitio ni muingi ithuĩ no tukurehe na tondu ni waitha wa rurire kwa ihinda riri undu ukoni utongoria mataro twagiguthaitha uthie na mbere na tondu ni ndikiri mutungatiri na ni twathitwo twagire athamaki aitu twagikuhoera ugima mwega wa mwiri twagikuhoera uraihu wa matuko
na tondu utongoria umaga kuri Ngai ti kuri mundu. Ngai no thuraga mundu na akamwamura atuike mutongoria uthie na mbere na gutongoria andu aitu na makiria gububa ithaka iria cia uru imbere witu na watuonera gacira na ithuĩ tugoka tukumĩte thutha na makiria ihinda rĩrĩ tũrakũnyitĩra nĩ rwa gũteithia mbeũ njĩthĩ. Nĩ tũgũcokeria ngatho na kũrĩa ũgũtinda mĩhang'o-inĩ yaku yothe ũgĩtinda na thayũ. Nĩ twacokia ngatho. Asante. Wĩrori wa Kameme TV na mũthikĩrĩria wa Kameme FM tũgũkinyia tabarĩra itũ ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Karen, tũkũmĩkinyia hau onawe tũgakwendera mũthenya ũrĩ na kĩrathimo.